Nĩ maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ gũkũ kaunti-inĩ ino ya Nairobi arĩa manyitanĩire na thirikari nene nĩguo gũtheria mũciĩ wa Nairobi makĩria kũhũra ndawa guothe oro ũndũ ũmwe na ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahukia virus ya mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kaimana. Ũndũ ũyũ ũkĩte ndukũ nini tu thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kuga atĩ mũrimũ ũyũ ũngĩhukio na njĩra ya andũ kwĩgwatĩra njĩra cia kũiga ũtheru, ĩno arĩ ĩmwe ya njĩra ya kũiga ũtheru, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere. No mũthĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe agĩkindĩra makĩria ũhoro ũyũ. The Public Service Commission has today approved the remaining Ebola champions who have now been incorporated to assist in the COVID-19 response interventions. Our public health team has also embarked on disinfection of various premises and locations in the Nairobi city. Turathiũrũka kũndũ kũrĩa very sensitive, kũrĩa andũ aingĩ marangatha na nĩgetha tũgerie kũraga kũigua kuna opportunity ya germs gũkorwo ciĩkuo tũciũrage. Kũringana na mũnini wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ĩno Wilson Kibi augĩte atĩ nĩ wega mũingĩ kuma kũndũ gũtiganĩte kũnyitanĩra na arĩa mararuta wĩra ũyũ wa gũtheria nĩguo matigakorwo na kahinda karitũ ga kũruta motungata ta maya, na oho akoria matereba na ene ngari magathambia thii mbere ya maingĩrĩte ngari-inĩ. Sisi hatuwezi jua ni nani yako na viini, lakini tunataka kujaribu kuona kuwa hizo viini hasijaenezwa mahali popote, na ndio sababu tumetoa group kadhaa ya wafanyikazi wetu waende round especially Saidi CBD waangalie mahali pote imepigwa dawa. Nao matereba ngari iria ihũrirwo dawa nĩ macokirie ngatho makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũgirĩrĩria athii matikanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. No ona kũrĩ oro ũguo amwe ao makĩendekithia ngari ici ihũragwo dawa thutha wa gũkinya athii, kuona atĩ athii othe mathiaga kũndũ kũmwe na oho ti othe maingĩraga ngari kahinda kamwe. Thirikari nĩ eka wega mũno tondũ tũreyũragia thirikari ĩkũ, ithuĩ tũrerutanĩria ona tũrendaga mũndũ wa gũtũ-advise, yani gũtũhe mawoni kana gũtuonia nĩ tũreka wega tondũ ithuĩ tũrekaga ona wĩri witũ. For example, tumesha spray, kama tumespray gari washuke wengine wapande tu, unaona kama itawezekana kweli? Juu unajua watu wanashinda wakipanda wakishuka, hata kama ni chuma mtu anagusa, venye wanasema mtu akigusa na mkono anaacha hiyo nini hapo, naona bado itakuwa shida. Ũyũ nĩ mũbango ũngĩguna andũ aingĩ makĩria arĩa mahũthagĩra ngari cia mũingĩ, kuona ona mabũrũri marĩa mangĩ ta bũrũri wa China na India nĩ mahĩmbĩrĩtie ũndũ ũyũ na njĩra nene. Rĩu gũgĩtanywo atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũkũhuka kaimana wona andũ manyitanĩra na mahĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo ya kũiga ũtheru kũndũ guothe. Ona thengia wa mĩhang'o ya oro mũthenya kuonekana ta ĩcokereirie gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi, Akenya no marahinyĩrĩrio maige ũtheru na njĩra ciothe na makĩria methambe na maĩ na thabuni nĩguo kũgeria kũhũrana na virus ĩno ya mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Wambui.